kwanza ndino andu mararera ndukane ona hanini gutumirwo muiretu wa wira ni nyukwa ungiona muiretu ucio arehwo ni nyina wa mukaguo, be very careful. These are measures that you need to apply. Ndugathie gwaka hakuhi na thoni yaku, ndukende thoni yaku mature moka gwaku, kiria mena kio manengere, kiria marenda manengere, atige gutura gwakwa amonitaga ta monitoring spirit. Riria wa make sure muthuri waku ni ahona nda icio no protect. You know protect muthuri waku atige kuria mikawa ya maguru meri. Tweko open mikawa. No uthenge ni mwitikiria. Okay. Weru kiko gikondo na uthenge guikara the. Ndege guthira. Eni. Oigwage one mundu mena namba cigana. Ndakwira. Ndureka ndureura. Wana spaghetti hevu. Mwire tu angigoka atumitwo ni nyina mukaguo rega ndakaingire gwaku. Ucio ni mutego. Na tondu rimwe njaragia maundu andu matire makanyuira. Ati urakana muthuri ucio akimia iguru wa metha. Muthuri ungi na ari principal hathubukia. Araorogaga iguru wa metha. Erage mukamamu ndirenda ko pupu areta mukamamu do no say mo gutiri mundu utari ucoko ginya nie na de bishop tu ucoko. Very true. Ini nikugeria kutemu ini gutema ndakoithia wi mwega mwiroreri wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa bata muno tugukorwo twi nake tugukorwo tukiaraniria nake ugo wikare ro hau itanathie muno ri ndwitikire tu ngurie tu na gitio we urerorera platform ino na ndo subscribe ite witikira go subscribe kindly niguo ngwihoyaga tondu ngwiraga iyo niyo njireria ungeni support nayo. Njoke nguririkanie uhoro wigie broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ĩrĩa ngwiraga ya kwĩhokeka muno, kambuni ĩrĩa tigarĩte rĩu ngĩhoka piu na njaragia ndina confidence ngakwĩra nĩ ndutĩte wĩra na kambuni ĩno makĩria ma mĩaka 4. Ũguo ngĩkwĩra ũguo nĩ menyaga ũrĩa ndĩrauga na waigithia na Tayari ndũkerira ndũgaconoka tondu kũrira nĩ kuga atĩrĩrĩ ni ukugora broti ucoke meigwe taito ni ciarega kuma guconoka na kuone ugure mugunda ucoke batwarwo site ugakora kuria watwarwo ti kuria weragirwo ithu tutikaga tutirutaga wira ucio maundu maria wonaga ngigutangathira haha ni mama na ngwiraga ni ndi haha ni undu waku ngatigirira ni ndeka uthuthuria wothe taru broti ndi nacio ci haria kithioko handu twetaga kwa muthusi na ci barabara-ini ici cihutitie bara ndakwenderia ngirigana ria 30 wagura cash wagura na installment ni ngirigana ria 50 wigirire ngiri 50 balance uri hena meri 6 na including title deed beyo ndakugwetera ni hamwe na title kundu kuria kwina mai kwina thitima kwina mathukuru kwina indo ciothe ungiuma haha uthie nginya kuu site actually ndurihagio site ni tuhu either we diaspora woka guku wenda guthie site ndukarihio ungigura mugunda ucio tondu ni kuria andu marihaga me diaspora ungigoka ukore maundu maria ndakuonia haha na maria ndagutangathira timo ukauga cokerio mbeca ciaku na ndukanere kambuni ukera Simon we nwatuhenirie njokeria mbeca ciakwa ungiuma haha uthie nginya ku ndagutariria kithioko ukore broti cio citiri hau ndakwira ndukagure actually ndukagure na uhurire uthomere gwira maundu mama ofisi haria Thika ukiingira Thika he handu hetagwo Gatito ungiuga wigirwo Gatito kwa hau ni ukuona petro ya Shell hau itagwo Shell petrol station hena building gatagato wa Shell na Total itagwo Emco Plaza building ungithie ku third floor room 302 ni ugukora ofisi ya Tayari ku namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 nona nini nguraga no uhure na 0724 33 3313 no tuingira show-ini na mukindekere moigwa ngiari ugo ndiraria nikahoma kana moigwa ngikorora no nginya twike show ici na no nginya tuthie na mbere muko karibu sana. Good morning, good afternoon, good evening kuri uri ithugo kune muthenya na twi haha twina Bishop Shama all the way from Kenya. Karibu sana Bishop. Yes, Simon. Hey, how are you? Fine, thank you. It's been a while. Yes. How are you doing? It's been a minute. Are you sure you're okay? I'm okay, I'm good. A minute. Yes. It's been a while, a couple of days. Look, nikiruga kia mayoyo. It's been a minute. Yeah, it's been a minute. No, let's talk the light thing. It's been a couple of days. No kahoma kanjika rire honey. Don't worry. Ngengutira. Amen. Riu naguo no akimenya riu
climate nĩcenjetie nĩguo mweri ũyũ wetandatũ rĩ nĩguo ũdeterminaga wetandatũ wa mũgwanja kana nĩũkona December nĩkĩ ĩyo nĩwendaga ũgakara wĩiguĩte nĩ 6 nĩ judgment ĩni au ndiroi nĩguo kũrĩ haya ũguo nĩ gũkorwo ũgĩikara kũndũ kwega na to wĩ mũrathime ũgathama matũra mamwe to nginya wĩhinyanĩrĩrie he matũra ũtagĩrĩirwo gũikara na rĩu niĩ harĩa njikaraga ngĩona he handũ hega nĩ comfortable that's okay that's okay rĩu nĩ maũndũ mokaga nĩguo na mwĩrĩ ũyũ witũ no amenya ti immune atĩ ndũngĩnyitwo ndũngĩnyitwo nĩ maũndũ mokaga na nĩ megũthira nĩguo to gũkĩnyua tũmaĩ twa ndimũ ona nĩ tũndĩrenda ndeherwo hahoro rĩu ĩni na nĩ nyuĩre ho atha icio rĩu kwega niĩ ndĩ na thayũ Saimo ndĩ mũrathime nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ amen na waigua ngĩkwĩra ũguo ndũkanjũrie kũrĩa ikaraga ndũĩ he kĩũndũ ũngĩaria atĩ nĩ kũrĩ Ngai andũ makũrore ũguo marigwo ũyũ ahithĩte Ngai kũ ana kĩoneria gĩa thĩna rĩu ũguo ndaririkana he mũtumia wanithiretanire mũno atĩ tondũ atĩ he mũndũ oka gũkũ wacambia pastor wao na akĩnjĩra pastor witũ ena Ngai mũno mũno no rĩu maũndũ marĩa pastor ũcio ekaga nĩ bishop maũndũ marĩa ekaga ti maũndũ ma ũngai akĩnjĩra we nĩ ũkũmenya nĩ tũhoyaga Ngai no rĩu ndarora mbica ciake ngĩona hana kaũndũ kau wanjĩ tondũ nĩ ndamũrorire mũno ngiuga nĩ ngwenda kũmenya mũndũ ũyũ menye atĩrĩrĩ nĩ no wega kũrora mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ every performance has indicators ũngĩona ngari ĩgĩtoga rĩ thĩna ti ndogo nĩ ninĩte ringi nĩwona nĩguo rĩu he kĩũndũ ũngĩ present ũcambithie Ngai kagoti karĩa wĩnako kena hakuhĩ kandĩkwo reign of no confidence kahanaga kama na to kau warora nĩ ũgũkora ena kagĩtako warora ũthiũ ehana tena gutu nĩ athitĩte nginya nĩ athitĩte ĩni no rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũhumbaga riri nĩma na ciugo ici ndingĩenda ũkariganĩrwo tondũ njikaraga ngĩcicokagĩra weak people revenge nĩguo strong people ignore nĩguo intelligent people let it go nĩguo tacokera nyone kana wanyita sorry weak people revenge strong people ignore yes intelligent people let it go so we are intelligent and we are strong yes and we are not strong because wa korea tũrĩaga we are strong because twĩna Ngai ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata that's what is important ndirikana hĩndĩ ĩmwe twĩ Sahara nĩ ndagũthomeire kiugo thĩinĩ wa 1 King 20 verse 11 kiugaga mũthigari ndethũnũraga agĩthiĩ mbara ethũnũraga acoka akĩahũra nguo tondũ nĩ ahotana nĩguo so don't dwell on intimidation nĩguo and ngui ndũĩkũgagĩra ngari tondũ nĩ ĩrathiĩ okay na he rũgamĩte ndĩngĩkũga he tũgui tũgĩtagwo Poppy tũkuaga hĩndĩ ĩrĩa mweri ũracomoka tondũ ĩni mweri ũcomokaga ũkahumbĩrwo nĩ itu tukamba gũkoga rĩu rĩrĩa ũrĩcomoka wacangararĩte rĩ twĩciragia rĩu nĩ twathira tondũ mbere-inĩ wahumbĩrwo twĩciragia nĩtuo tũraskea mweri tugacoka tũkora nĩ wacomoka wega koguo rĩ tiga kũmagio nĩ tũpopi so long as we nĩ ũĩ ũteithio wa kuma kũrĩ ũrĩ nĩguo don't worry very true ona gũtuĩka rĩu kwĩ matũra ta rĩu he matũra nĩ ũngĩnjĩta ona ũhe mũgũnda ndingĩenda tondũ na gũkũ ũguo itegũtinda ngĩtenderia mũno na gũkũ ũguo nĩ ũrakĩmenya na gũkũ ũguo kũndũ ndarogeirwo ndingĩenda nĩkĩ nĩ phobia ndagĩire phobia nĩ phobia ndingĩenda ũhoro wakwa na ti gũgũcambia nĩ tondũ rĩu rĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ in fact I would say mũndũ wakinya mĩaka 40 and above wagĩrĩirwo gũcaria harĩa ũkuona thayũ wa meciria na ũcarie mbeca cia kũrĩa wega na kũrĩa wega ti kũhoya ngoma na once in a while ũgatravel ũgatravel tondũ ũtathiaga eciragia no nyina ũrugaga wega ũkagĩa na ũhoti ũcio wa gũthiaga you travel somewhere ndũngĩtũra handũ hamwe togĩtũrwo kĩmwe kĩnda rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na icanjama na maũndũ maritũ nyingĩ na moritũ ĩno niĩ ndiĩroragĩra news nĩkĩ ndihotaga gwathũkire gũtikorwo good news
Saru cia tirarĩ njũru. Nĩ njũru mũno. Hihi ũkaiguanga mwanake ũrarathirwo mũtwe. Ũrandagia mask. Actually bũrũri ũyũ rĩ twarie mere ĩhore nĩ mũcambu. Bũrũri ũyũ nĩ mũcambu. Andũ menja ya bũrũri gũtirĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega ũngĩ invest bũrũri ũyũ. At the moment. By the way nĩguo. Nĩ kũru. Twĩna ruo. Ndĩraugaga atĩrĩrĩ. Ona athũngũ arĩa mokaga gũkũ ta tourist. Tondũ mĩkora ĩyo ndĩronaga ĩrahũraga mũndũ wothe acemania nake barari. Imagine nĩ macemania na tourist. Na mĩkora ĩyo ĩrarangĩrĩtwo nĩ thigari. That is the sad part of it. Nginya hakĩrĩ nduka marathire maraiya laptop. Tiũkanĩrwo nĩ mbica. Nĩ njũru mũno. No nĩ mũthuri ndũrĩ tarĩ wakiri kana ũraĩ na maratathi. Ahũrirwo. Ahũrwo. Ma ndakwĩra. Nairobi at the moment nĩ crime scene. Okay. Nĩ kũru. Na mĩkora ĩyo rĩ ti gwĩtũma. Nĩ gũtũmwo. Tũtiacagũrire andũ rĩu tiga ũngai. Andũ mena ũmũndũ. Tũtiacagũrire. Whoever is behind that nĩ satanic. Whoever is behind andũ acio nĩ satanic. Ona ũmũndũ ndarĩ. Nĩ ona tiga ũngai. Ũmũndũ. Very true. You see that? And it's a sad thing. It's a very, very sad. We are ashamed. As a citizen of Kenya, we are really ashamed. Very ashamed. Tony hororathi thĩ ngima. Nĩ kũru ndĩ kwega. Rĩu ndĩrekire mathabu ma mũthuri ũcio watunywo laptop. Ta imagine mũndũ ũcio rĩngĩ akorwo nginya nĩ rũni aroete handũ. Ũcio nĩ athira. Nĩ ndathira piũ. Nĩ athira. Tũkuga atĩa rĩu? Na kwĩna atongoria. Tũtirĩ bũrũri ũngĩ tũngĩthiĩ. Rĩu nĩ twĩkunye gũtũ. Maũndũ mamwe tũtikwaria mũno ĩ. Tũtigĩrie njaũ ĩ. Nĩguo. No mwenye macho hambi utazama. Very true. Ti kwega. Rĩu haha hatirĩ atĩ kũratha atĩa rĩu bũrũri ti mwega. Nĩonire mũndũ ũrarathirwo mũrathire ararathwo hakuhĩ. Na nĩ unarmed. Ma na ndararĩ na thĩna. Basa imwe nĩ ũracemania na thigari ũgetigĩra. Ni. Na reke ngwĩre kaũndũ gaka ti kega. Ti kega tondũ rĩu rĩ ona thigari itirĩ na mũnyaka. Nĩguo. Tondũ nĩ itaintĩtwo picture nĩ oragani. Nĩguo. Ona. Nĩ gũtuĩka nĩ kũrĩa mwega. Nĩ kũrĩa mwe ega. Nĩguo. No rĩ bica ĩrĩa ĩho nĩ nditũ. No rĩu njũria atĩrĩrĩ bishofu. Tondũ we wĩ bishofu twarie rĩu warie ta bishofu. Mũndũ ũyũ woragana rĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩmũkora thutha-inĩ? Rĩu athĩnagia nginya andũ ao. Tondũ thakame ĩyo nĩ makarĩha. Thakame ĩyo no nginya arĩhe. Ĩndũ kuona rĩu ta eretwo ũguo. Werũ ũtarĩ mwega ndwenda gũtinda ũkĩgwetwo. Niĩ ndikwenda kũgweta ndeto icio. No tũcenjie topic. Ngwendaga atĩrĩrĩ. Ndeto iratũrakaria mũno. Ngwendaga o mere consequences. Nĩ kĩrumi kĩu wagaya. Yogaya kĩrumi ciana ciaku andũ anyu. Gũita thakame etehĩtie nĩ ũgwati mũnene mũno. Proverb chapter 6. Na ndigwĩciria gwĩ training ĩbundithagia thigari kũragana. I don't think so. Gũtirĩ. Ũũ nĩ ũnyamũ wĩkuo. Ithe witũ nowe ũngĩtwehereria. We are ashamed. We are shocked as Kenyans. Gĩkĩ nĩ gĩconoko. Nĩguo. Tũtiacagũranire tũgathiĩ mbara-inĩ. Bũrũri ũhana ta wĩna mbara. Ti ta wĩna mbara bũrũri wĩna mbara. Na nĩo ene. Na kũngĩthiĩ ũguo kwage andũ megũtũhatũra rĩ. Nĩ kũnina tũkũnina bũrũri. Tarĩu wĩcirie hathara ĩrĩa ĩrathire ira. Forget about that. Nyũmba ĩratuĩkire vandalize. Wĩcirie ũhoro wa andũ maraikarire mĩciĩ. It's a shame and a very big shame. Marahinga mawĩra. Nĩ thoni nene mũno. Niĩ ona akorwo nĩ niĩ ndĩrathana rĩ. Akĩrĩ o kweherera. Ĩni. Tamiri yakwa ndĩngĩnjekĩrĩria kwĩrorera maũndũ ta macio. Mũndũ mũgĩ nĩ kũrora akona nĩ niĩ kĩratũma maũndũ maya mekĩke nĩ ngwehera. We? Ko nĩ niĩ. No rĩu ũrĩa twĩ nake ndangĩehera. Ndangĩehera? Atĩa? No rĩrĩ ti ihinda rĩa rĩrĩ rĩa kwaria mũno na no tũhoe Ngai amũteithie atige kwaria. Tondũ any word araria nĩ ĩrarakĩra andũ. Tondũ andũ thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda kũigua andũ acio mũraganĩte nĩ mehera. Na ũgacoka ona tondũ ranjĩra Bishop ndikarie rĩ. Ũgacoka ũkona andũ angĩ mathiĩte kũrũrũngana hau karani atĩ maheo mbeca na nĩo ma-influencers mara-influence andũ. What is that? That's a big joke. That's a big joke. Kwaria magacoka kwĩra andũ ng'eng'eng'e. Thakame ĩrĩa ĩitĩtwo bũrũri ũyũ rĩ nĩ nyingĩ. Na niĩ ndĩna ona hatirĩ kĩndũ kĩrarũĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ sacrifice irarutwo. That's pure sacrifice. Ũguo thakame ĩraitĩka.
na bururi ugukinya handu ta hau ri hawe ngai ne tohoe ngai tohoe hatiro ndongiru haha. Let's not just do the blame game tondo riria bururi wagia na tarania ingi na thu nyingi bururi we na thu internal na outside, you know, outside yeah. President Korogai no amuteithie guteithia bururi uyu ri ni atige guthondeka thu na andu tondu every day ni arakirite thu niguo tau he miori araririe itari miega arauga ndakaheana ruhiu bali otiviega itimiega iyo ni arararakeirie andu muno otiviega riu Korogai no amuteithia atige kwaria niguo tondu muthamaki akoragwo riri symbol ya unit ya bururi niguo muthamaki ti mukabira giti kiu kia presidency ni giti kia goro muno kaundu kariaria kariaria kanyitagwo no kuona riu koguo ngayaro ari ogiteini niguo na no egututeithia tondu tutimwehiirie no kuri matigari make eni na twahera na ngai arakiuga ni akuhonia bururi witu niguo tuona ithu turi ona mahitia maingi ni reflection ya mehia maria twinamo gutire mundu hau ungirugama ati anjiririe kuorotana saibo riria Adamu ehirie ri etwo ni ngai cira-ini ri abremire muka niguo urugano ruto ni urui na ndikwenda turucokere muno ri no wehirie gatagate ka Adamu na Eva no we na mehia maingi no wehirie ni Adamu nike tondu ariri ene weritwo we wahetwo instructions yes no ru ni ambia uka ko blame ambia guthi gwika kindu mutumia ndehetio na hanini maranyitanira na nyoka niki na nyoka ni saitani mutumia atakire na instructions yahetwo ndari no wandeithia tondu riri mundurume wothe ukuheo gia kuria ri omenya no ukania no gwi saitani uneo gia kuria ni mukago maraguthukubira akorera gwa saitani niguo that put us in a position ati mundurume ndombetwo afindagwo ni muka niguo yona okay ungivindo ni mukaguo no ukarira tondu ndramenya kuri irio icio ciumbire no kwairwo ni saitani na hau ndamenya kihumo ciumite ku woka uri ugende nyina ng'ania uheire down to follow ya family ri yanjagia hau turari muthenya wa Sunday na thiguku nene muno ya gukungwira mababa niguo Father's Day na hari andu maratwirire good Father's Day happy Father's Day niguo na the word father in Hebrew means source kehumo okay nona na thiini wa thi othe gutire taito iguru gukira baba His Excellency, Governor, Senator, marito macio mothe methi the highest title is father na no rio ritwa riria ngai etikiritie tushare nake because a father is a creator creator maundu gutari niguo through words a father ni gutongoria tongoragia niguo turario horo ni kuri mapapa riri itho wa mugate itho wa kureha nyumba horo ana kinya hau baba bonoko ndario horo wa a real father uria wiguaga heartbeat ya ciana ciake niguo that you are the source generation yeyo tondu ciana ni generation niwe responsible ya kihumo kiao niguo na niwe wina kioneki ya kuria mathiaga so a real father must prophesy with ciana ciake okay and that's why a good father no nginyoge na p ithano number 1 you must be the president okay no heri to riri fafa tene ni ndire ndetigagira kuri gweta ona ndaigwa ihoya ria mwathani hau hapa ni ndetigagira muno kugweta ithe witu raigwa tondu ndioi papa no I didn't have a role model who a father is mundu watigiria huruja mbego gicoka kiumeria ri na ndiraigwa ni ate hallowed be thy name papa Nona and the real godly father area mandiko maruga theni wa Malachi chapter 4 verse 6
ate maithe macokerere ciana nacio ciana icokerere maithe mao muthenya wa ituanda utanacoka tariu nyana keici irari na thibu irahura mundu tari wari kare yao ne fafa kiu ne kirumi mare igire imagine uguo maramuonjirie ima na ndironire saimo witu ne tukwenda tugathiaga gym niki hari ari maundu makinya ri wera ukorwo na some tactic ndireciria no ruyo ungi no yari kwanza tari we mwiri waku ngai ndi akuhete mwiri kiu kirabatara ukihure ruhi ru eni githugu no kwigita tiguoya leo ndiye gwikara ukwenda wikara wiiguite kogia twi muunjia ni uko urundwo murundiri ocho mundu ocho ararundirwo oni arageririe guikia mateke ndiraigua tha nyingi muno ici ni ciana niguo ngwiciria ni rika ria ciana iria ciarite niguo ya mwanurira barabara oye nacio koma ciramuhuraga nginya na mite na twarie na undekerei twagikwa muthuri wa papa ni atigite aeteria ciana kana mahetaria na muka era gadiraria wega we kore matigite mahetaria na muka muka erorage yo akiaroro agirwa renga yo ramuriria which is not supposed to be ngai ro andu manira no ciana igikore ciendete ithe ciothe akianurwo guo ri oye megucarania na nyana keici ukirakara wonete babanyu akihoya ndugikena na ni kionde moragagwo eni ndugikena na hanini na manyi mwana citire na wicirio itire tanjira ko muthuri ucio arari armed agiracirekirie hau takindu twina nyana ke nyori cia andu itigucirekia gucirekia eni cine nyori enyene andu akigu ewe a father need to be the president gwake mucii niguo onokorwo we no thio githekia mwana rire uhurwo mbica ucurie gwaku arume ingi tutiendete kuhurwo mbica ndanathi guthikana handu ngetia mbica amutigaire tuthondeke portrait ukanengerwo kibande ndwe ndiumagira wega gakuhuragwo tu mbica niguo kaura mbica ugacuria gwaku ati no ithekie mwana rire ni mbica ndwitikitie niguo taru ugiuka gwakwa ukore njuritie mbica ya president ire ndukunjuria kwena gathina bishop gwakwa ti biashara is a private home na ni kurendo mashuragia ni kurigwo niguo mucie gwaku agirwo gucuria mbica yaku niwe president niguo ti nduka oyo ni ingi cia campaign MCA wakwa nyuga curia maposta ko na ingi cia hunjia na pastor wanyu wina mbica ya pastor wanyu kwa nyumba are oru tiwega curagia mbica yaku you are the president of your own house gwake he gutiathanagwo ne kwa mundu muru njogu ra nene ndingiathanagwo thigiriri very true so kiugo kiria ndeto ni kio ndirenda kurimira ri Adamu agire kindu gitagwo domain okay niwe wagirirwo a dominate na nikio ahingurire mirango so when you become the president tikuga ati ne ko dictate tikuga ati ne we uriugaga niguo gite kiu gikuheo gitio gwaku mucie niguo todo you read by example na nduri ngati na nduri vujo you know we have narcissistic fathers todo your president nima ndongerera ciana na gucikoma you read by compassion niguo and number 2 you must provide for your own yes First Timothy chapter 5 verse 8 mundu agiaguteithia gwiteithia na muno guteithia andu a family yake ni areganite na witekio na ni muru gugira mundu tari wetekia so you must provide niguo ndukanetikire kiria muriyaga wage kumenya source ya irio icio ciumite ko niguo then so you provide shelter, you settle your family, and you provide food, you provide githomo niguo you read by example. My father magi matithiaga visiting school roraga na tukihuthira ritwa baba unyite wega muno tondu andu aria matekwenda responsibility tondu moraga ndukwenda gwitwo baba tondu ritwa baba rina responsibility na accountability no opti utwike baba careless baba tu akwaragia niguo baba tu wakurutaga magongona niguo no unduri na ciana urarera tondu kurera niko gutuaga mundu baba
na kwehereria family yaku thoni. You know, you provide. Very true. Then you must have P number 3, that is protect. You protect your family. Taru ungiona nyina wa muthuri agiuka kuruma mutumia. Nyina tibukuruki. We niwe hingorete okaga gucora raini haha ndugukira. I remember mutumia umwe wokagirira muno mutumia ohikite ku. Muriu amwirire matha oru ucio wona mutumia akwenaguo nie ndiwonaga. Mutumia ucio akinyirie bara hau. Neguo. So you don't open bara kwe mutumia waku kuri andu anyu. The other side is also very correct. Mutumia ndagirirwo ku discuss murume no koro ahana na bel gukiga kuri andu ao. Inema. To kuri atumia mathia kafira muthuri waku ni nyamu ona ndari hakiri ona no uthie thetheri ona mbeca ni kuhithahithaga Kenya ndumenya ni mundurume no rera nyukwa uria ukoretwo against ya kihiko giaku. Kai. Ndikanirona Uno amuruta nguo fiyo. Enoi. Such that you nagegoka kuracia kana anything. Onaguo, you know, modo uguo modo hatari. Ni kindu tuhu. Acambite uguo niki. You know, if urutaga ko energy ya guikara thi mukaria oru iguru wa muthuri waku. Na mugucoka muciare nake. Imagine. You know? So you must protect your own. Yeah, very true. Koguo ono ngegathi handu wone andu make discuss we mutumia ukore andu make discuss uhoro wa muthuri waku. You have to protect. Tigo thigo changia. Asa tigo thigo changia. Hau kameo. Ahujagia ki niki ahujagia riu. Era kandu ate ne hotete kuhujia gwake. So and that's why ukoraga kundu na tamagongona-ini muthuri waku ndangiheo kanya atuike mucokia wa ngatho. Nima. Ni mundu ngimwethire no ni ungimwethire mwana ucio no we ungiaria. Mundu ucio akaninwa. You know, ni kuri andu uturo-ini utoikaraga. Either ni muthuri kana ni mutumia. They are destiny killers. Akuite ruhio rwa gukugera ngero. Ugakora wi mundurume riria wahikirie mutumia uyu no wahoyaga no wathiomaga wathirio hingitwo kiroho-ini utigiritio physical uragwo. Niguo. Am I talking? Very true. We mutumia ugakora riria wahikirie mundurume uyu. Iroto ciaku ciothe ciathira. Wamuhe idio yothe. Mutumia ugakoraga wari na cioneki gwi kundu wathiaga. Tondu wanyitanire na mundu uhana tari agent ya shaitani no agiuka etwite ne muthuri. Niguo. Wathomire ukigia certificate ciothe agacina. Gacina certificate cia. Na ngai. Amikite sure nduri ginya kibande. Ati tondu ni akugurite. That is not a father. That's a destiny killer. That's a destiny killer. Ndiakweta rugano rwa mundu ngirona gutika icio ne bangi. Oya gatumithi twa mutumia akauga twakanaga wega ena experience ne twakanaga wega. Ni tuwe gwakia nacio mwaki. Avenyeire. Ndire kaundu aneka. Ugiakoya nguo cia muka tondu mahitania akakinyangereria. You see? So ni ogoroki. Akoya acid you know, that is not a father. Madness. Because muiretu auma moko-ini ma baba wa agirirwo kugwa not just a husband but a father. Niguo. Muciari ungirera, muciari ungiumba kiria gitariho agekira gikagiaho. Niguo. And nake muthuri taguo agia mutumia agirirwo acemanie na mutumia wina a mother in her. Mundu ungikurerera ciana ona we no akurere. Niguo. We agikorwo ni urarera ciana no karera muthuri ucio tondu wanengerwo mundu wina nderu ni ukurera. Niguo. Nona wa muruta kwi nyina no ngikaremwo ni we ri mucokerie nyina tiga kuraga. Niguo. Kumuthondekera ndawa ya anga acid anga steel wire nigetha ngome eno ekue narua. And actually mikono indiko is threatened. Ni mundu ajia kugia tuindo. Ajia kugia tuindo kwanza tumigunda. Aigwike na kamugunda handu kanyumba handu. Tuciragirwo gucirirwo. Ni muno. Na riu ri I think people andu ni magirwo kumenya thiini wa kihiko ri muthuri na mutumia ndekiraga 50-50 is 100 you put 100. Oh, marriage is not a competition. Ate we ni kwirorera urerorera ungiona mutumia aikarete tuga standing on the fence ni kwirorera rerorera
nugo ino kana ikogwa yona kigafia kwa arambirire tukuona haria gaguthie wanyarara mundu umwitaga nyamu ciothe nginya kiihu tawona thigaririe iroraga andu ri kaingi met iciugaga nyani mama ugaga yo ni nyani niguo neno gomoraga niguo ni kunyarara niguo muthuri, and this is a real story. Sorry? This is a real story. Muthuri wekire oguo akarugagira ciana na muke muoyo. Okay. Na ndari wira. Mukathiete kwa nyina. In Genesis Mandeko maugaga mwanake ni agatiga nyina na ithe. Muiritu ni agatiga nyina moyane mathi make kwao. No ni kuri andu matatigaga. Nikio wonaga mutumia tondu ndari atiga. No acokaga kwao niguo na tuthimu tutathiraga wonage ginya nyina akihurira mwari ngania ukora ri tondu ora niguo cukari ukoneka ndwirega kura ona ni kurandurwo nigetha mundu gaka kamuthe gaka ri kagie stress kanetherere mahitia maka mundu kare na mundu ucio niguo ndirorire hini gitrai nake aikarite uru ri ungigura na kundu kuri atumia moi aromene kuforoma foragwo no wora I remember na how dikariganirwo mutumia akwira muthurire andu me moshari mutumia ucio erire murio giki kirare githuki mundu ucio arauga ate riu ne to umira na saimo witu andu aria ehire ni aria wona mena ngui hana cia ndema ngui aria twetaga mandebura kanitha ni wehire it's sad andu aya wona megukunja matire stress ona matigiaga andu no aya me kanitha-ini to ni mundu worurire riu kanitha-ini ndokite kuhonoka okite kurekia mawaganu maria ekaga aya na gukunja ndu ni mathie manywe njohi mathi makome agacoka akahingicwo agekirwo ageciria nguo na gitambaya ni kuhonoka niguo no mundu ucio aikaraga ta ngoma ndaringerwo atagikugera uru uri andu acio makona guo ni muingi muno kora thaka na ndana kwira Simon gigathi itura ukore funda nyingi no kore andu mena nguo ndaihu muno mena ndara mandugecirie kwi ngai kuu ni itura rina thina funda nyingi na kungi ukore magui mo maingi ikora kundu kwina magui maingi na gutire irio mange matinda maikitie mutingo ya gatara niguo ya magui maingi thini wa itura ri onagio utharia utharia Ego ngui ni tharie mathiko twiriga guthi na ndauma ni ngukwira twathi hokire ngui na gatego ithuothe twi ego gegaikara haria mbere na yaika to ndirathi na mwiri yake na mwiri riu ri yokire gutuhunjeria rauga mundu arare githaria na ma akuria ni utharia ngui giuka kuhura wira you see niguo no wana maundu ma tuonaga guku njoguo kona cionje ukona itumumu na nikio Jesu arutanirie areherwo mageciria ni kumefix ati aheteirio nigetha cerwe kionje Jesu ugire mundu uyu ti aciari mahete aciarirwo ni tharetwa ria Ngai rikagocwo niguo wonetwo kuri goca kuri andu aingi muno thino ni oru ukira itumumu icio wonaga to ni itumumu kiroho riria urathukia destiny ya muiretu waku wewe muciari ugathukia destiny ya muiretu waku urenda mahitanie na murume ati ona no woe muiretu wa wira kwanza ndino andu mararera ndukane ona hanini gutumirwo muiretu wa wira ni nyukwa ungiona muiretu ucio arehwo ni nyina wa mukaguo be very careful arenda guthukia kana ringi atumetwo atuirie kana oke ugerie kumuhutia hanini wohwo na niguo arume mahutagia niguo megekaga muiretu angigoka atumetwo ni nyina mukaguo rega takaingire gwaku niguo ucio ni mutego na tondu rimwe njaragia maundu andu matire makanywira njaragia maundu maria andu nganete namo na njui mekuo andu menjera mohetwo maigirirwo igenyo tondu ni mabangeirwo Ngai njega muiretu ucio agoka ringi akaga gutekereza uria ritwo niguo tondu mundu guthuire ndaringerwo atangikuigira gutire kigenyo atangikuigirira na ruthuro ruru rubiudagwo ni we tondu nuonaga ucio ria wikagwo na bengi ukoragwo we inside job very true ririo kuona nyina wa mukaguo ndari kiugwa atangiguikia na mutiri arika rimwe tajira
Tari mutumia uyu ekuhurirwo thimu ni murume murume ahurira muka ndwende kuoya ageciria ahurire nyina to nyina ni makeiguanaga matire thina kimwiria riu ri nguragia atiri miri agoka ri nyina ni ri gucokeria mwanake uyu mwanake akamwira ni guku ni ndirahea moko ni kurugira ciana nguragia riri agoka nyina ekwira mwanake uyu mundu ekwa wakaranduragwo ucio no wagoka mucii ngai muiretu akirikia kuma kou tondu ni meguikara thi marie mahuthie muthuri uyu akorire murume akimwira uyu ureraga matha ni ngoima gakuhe haya saimo witu no wende kwaria na muruto ucio ringi kire riu ni kunyarara ni bara ya heho ni bara na ni kirondekira gitakahona wetha mutumia uyu nyukwa ni akwirire ndeto ta icio ndwagirwa guka kwira murume guo oko wina mutwe mwega niguo ni kuonania ni unyararite mukago ndiona mutumia agikwira nikio andu mombagwo you should think twice arakwira ate we arakuhe ndeto tari ngerekano tari ngerekano ni mundu arariba nikio andu mombagwo hero kana ndirekite juzi kadeo ri ni ciagianire muno na mutumia wayo ni kanda njega kanda ira irutira wira no tondu mutumia ni ahuraga umaraya muno ri riu kanda yatindage ki accuse mundu rume we wi mumaraya we no because she's guilty no kanda in real sense we athiaga wira agacoka muci acererwo uma na kuna maraya maku ki uguo mundu arakwira nikio andu mombagwo ri ndakiri uri oi nari uri oi no ngikorwo wina insecurity ati unene ciria muthuri ni ombanite ri kaingi koragwo mbegu thiini waku should deal with yourself riria we wi muthuri urekwa muthuri waku ne umaga nja yake hikori to ne uma ona ukorwo muthuri wi kwira mutumia waku we ni umaga ukiwe ni kuhenio mahenagio umenyeire ko. So there are things that you should refrain from going. Those are not good levels. Ririkana turari uhoro a father to protect. Niguo. Na nigukiri andu mundu a protect nikio gikoyugaga kana kira kahinga ri yana kira kahinga ti ya mwene. Niguo. Na kaiho kaneraria kanyitagwo na kamuti. Kaiho kaneraria. Kaiho kaneraria kanyitagwo na kara no gakuria. Eko baugaga oguo na hinga itirangaga maraka ndio maraka ne mahuti maria magambaga mutito ru uthio cemete de nyamu ndia ni thiaga utuku ugikora andu mendete maundu mandu mari nyamu ndia ndiani niguo na itunda ritigwaga kuraihu na muti niguo oguo ngiona wone nyina wa mutumia uria arekanga muthe ndwe na munyaka na ngwiciria andu aingi methini wake hikori korwo ni mekite kindu gitagwo diligence due diligence matingia kinyire level iria makinyite very true to ni ukurora kundu ku umenye we ureciria ate tu ni wendo because wendo utuaga andu blind love is blind it is utonyagia andu thiini wa muturire wa blindness ugeciria ate andu acio gutire handu mukahutania niguo. And that's why in courtship you must learn one another. Umenye kwa mutumia, umenye kwa muthuri. It's very very important. Na muthuri wothe uhaturaga na akagitira mukada kana atakwo ni andu ao. That's a good man. Na kuona mundu tocio ni undu we hinya. Niguo. Nigukoragwo ari hinya muno. Undu we hinya. Tondu athuri ingire ni imere. Imere ni ndu. Imere ni mundu no ugikira ite iembe haha guoko-ini ni komeruka rimenekaga. Ti nikio kimere ni mundu utari na musimamo. Niguo. Ati ni uguthi ugaikara thi ukanyihia kwa ina nyukwa. Mukiaria negative ya mukagu. Ugacoka ugatigira mamu wanyu wira akuroragire. Ni amacera gotari kuo. No menye mamu wanyu ni guthukia to ndendete mukagu. Na ni gutinda ikarite aikarire haria giti-ini. Riu we ri
agakere ni uhurire ngania fa ukorage ati nginya ni uire shati cia kwa nginya ciugo ingi utangi understand marutaga ku tondu na saitani ndange ciaria atimbia na iro bitono guikariria matina ite-ini ri matina maikaragirio ki itite of course ni hahangi ungi maikariria no muri ukwenda maikariria kumaitu ni bara ati ugakora nginya ni aroya nguo cia muthuri wakwa kahure we uroya nguo cia muruguo na muke hau ukahore urenda kuonania atia I would advise mundurume mothe urahikania it doesn't matter mamu wanyu hana atia don't put your wife giconoko-ini ndona ni atige guka bishop ni kiragira ni atige guka ni tikare na ku ikarai kurai ni mutikarire na baba gitio giture tondu menye kirumi gicaragia lineage taru wona mutumia wothe mukigu ura subject murume kunyararwo ni nyina arakara ciugo icio njuru aragia itinyitaga mwana kio cio toti wa thakame yako we ni unyitagwo ni mana ciana koguo we mutumia muge wagirwo guikara ta Abigaili na mutumia wira wake ni gutumiria you keep quiet mundu ni ona maundu maingi ugakira wanyita nawe muthuri okoro ni ukwenda ciana ciaku itikanone thina tondu umenye mamu wanyu angirakara ni nyaka ngoyo warehire mutumia warehire umuhingurite ukonania njaga yake umenye ni ukarira kwanza hau bishop hariri ha atumia a mwanake ri hau niho hathukagia muno nona andu actually ona no ukore andu a muiritu ri tondu mwanake gikorwo ni rahota kurora mucie wake na ringi anake ngi makoragwo gemetagwo koiyoterwo ukoraga riu andu aya a mwanake nio marahinyiriria mutumia sister ciake cioka maundu mothe ni mutumia nginya kumahurira nguo you see is that right beta made woire and I think ona no jugia atiriri ni uru thiini wa kihiko ugekaga tu maundu uterite muthuri waku yonanagia uremi na no wike maundu mega muno you know ndaguthomeire Psalms ni thaburi 119 verse 96 undu wothe ona wi mwega na ni mugaciru ni uri muhaka niguo ona tau no ukoro gikondu mwega muno wi muthuri wandikire mamu wanyu muithitu wa wira which is a good job but muti discuss it na mukagu okay no ginya wambe omwire he mwana urarihira school fees you went to rona hari uturitu no wone hagira mwana ucio ke school fees na ndukubatara kwira mukagu ti wega you know ni uru ni kuri athuri marutaga wira ugu na ni wira mwega uraruta ona we mutumia ni mweka undu mwega muno tonu wakira nyukwa nyumba ni nyukwa urakira uria waguciarire ndokona wikite wega muno no muthuri doi he mutumia tugutwara handu athie akegure nena muthuri to muthuri ndari no hoti ni muthuri hothitio ona atura na kagoti kamwe kama ndoa riria muthoni ucio wathirwo mutumia uyu arahire mwanake wa wira uria andikite wira-ini akiuga atia kiria giothe mwaria guku ni ng'ania muthuri wake hau aciarie tona ho ni agwa hari marona muiritu ucio wao agika wega muno to ni ndware nona muthuri aikaririo gukwirorera muiritu akigura na ndo acio makioya mundu wa mbere kugwa ni muthuri akigwa muthuri uyu wareherwo indo uyu wareherwo indo mutumia agetigirwo yundu angane marane mahindi okay marane angane ironda cia nda anjiriria kunywa dawa ta githeri we uria mwanake warahirwo akiguruka uria wa wira mathina macio mothe ri moka ni tondu mutumia ni anyararire muthuri niguo nona andu tondu mathakaga ithe wa ciana nere ugi munene muno wa kuria ciana iguthie no ngimunyarara muoyo muthuri ucio ona kwe ugatura uriraga niguo umuthi twina andu aingi muno ndikumeta cionje no Ngai ni amikite shua ni amonjia maguru macio matengeraga gwika uru Ngai akamanina kamagithia hinya ugeciragia ni arthritis winayo ugeciragia ni accident wagire no ni Ngai warakarire iguru tondu he authority wanyararire
ndikanirona niguo weke wanenda kuria ngai aka make sure ni wakanyone ndagitari ndukarie kina tondu no waimire muthuri waku gia kuria niguo na inyue ciana mukaria thina tondu ni mwanyitanire na nyukwa kuherithia ki ithoguo ndoguo na ti aturi ndirenda gutetera tondu kiri muthuri no ngero iria micii miingi igerithitio ni marakara na ruthuro rwa tumia tondu wa maundu mekanire mutumia mamu wanyu magikara baba wanyu agacoka kam ndui athuri makorogo mahana matiga mathondekaga barabara kia guthondeka barabara gitikona mwene gikiragwo iguru wa rori gitigathukie bara gitigathukire ni kia githondekire nikio rona athuri aingi ungithie barabara eno yari muru wa batio go ni ukumenya nete ndirauga mena tuburi twiri twihariirwo na magoti matathambagio ti heo mundu ikaraga kunjitwo gutamuta wa twiri tutingi tuyongerekaga na timenyo na tutiri rogi wa mwiri tirogi wa mwiri tupurito twihoto tuhana ta twina malaria hindi ciothe na uthire mosquito kundu ku ni kuona athuri acio ruo ruria makoragwo naruo ni tondu ni marerire ciana ici handu ha imateithie mukuru ni akura nyina ni wororagu na agathamio akarutwo na no ciaragwo athuri maticiaragwo muthuri ucio ruo ruu ruothe ekumuikiria muthine nima kuona kemera ti kuria ngurwe ikarangaga na mayo niguo riu riria ungiaga mundu akubundithie urumirire uremi wa nyukwa ukuona uria hokaga na ngai ndari itheru kwanza judgment ya family amerihagiria hau tariu ungikora ukore ciana ciaku ni ciakinyia miaka 30 and above gutiri urahikania othe ni arevi maraikara muturire ungi ndukanjie gucereria maundu mangi tikoragwo rora lifestyle iria waikaraga umwe wanyu okoro njaga yake ni yanikitwo nikio murahurwo njaga because ciana cianyu ibehaviaga uria inyue muhana okay nona koguo kuri maundu wagirirwo ku dig out uhere niguo gutuika ni kuri aciari mekio nuhu mono hagira ciana ciao ciana akono hana akauga outright atai na thoni niguo tondu mako mahana turogi nguno muciari ukaiguaga ruo handu ho tuika muciari urathime tucucu twaku niguo urorage wonage ciana icio tondu ni iciraikara wega ndungienda maikare wega ukwenda kumathenia niguo no riu ri turauga mundurume no nginya aikare position yake you protect your own family very true kiria gigutuma mutumia riria agatigwo na gutweka gutire umwe wanyu utangithongo umwe wanyu ndakona kaburi wori ungi nima na tumia matige kiundu giki gia gwiciria ati arume no mangithongo no mathonge gukura muno ti gukua ona kurwara muno ti gukua very true ni nyonete muci utigitwo mundurume na akahikania agacoka gaikaranga nima koguo atumia tiga gwiciria ati kwina blueprint ya kugarume nio magirwo guthonga nima ona no uthonge very true atiriwe ono guikaraga na no na andu anyu tutiguanaga ungiendiga atia niguo atiri urenda muthuri ucio egae we muoyo title deed ciandikwo ritwa riaku ni hinya muno ndio wona mukonoi agaikara mocare we ni mundu wikanyamu macaka maraihaga ti kumwenda ni indo iria nacio kwamba kumenyo ni atia ugakoraga kinya wakora mwiri ni uragucaniria kinya nyina na kiugo giki ndikwenda gugitiga niona maguru maguka nigetha mena mwali mahore kou ona wakiuga uguo ni thindira na rugano ru juzi mukiria muthuri agakua yes mutumia ri nyina wa mwanake ri akamutuma uthu kwambaniria na ndagika iyo na magathie riu kuria mochari kugeria gwika atia kuya mwiri nake mutumia agacanuka akaguthuka akahingithia mwiri mathiko magaikara hakuhi mieri 3 matari mathikano no kuguina ni kamugunda I want to say this na nikio rimwe ungirora ri uria kurora bururi turi andu mena uthuro muno ni ukwenda sometimes ona guthie gwe wakiri ukandika wiro very true tondu property cia kusaimo ri ti cia ciari yaku ti cia your brother ni cia mutumia waku na ciana ndona andu ni magirwo makarutaga watho ucio we ukaugaga na ni indo ciakwa yes ni cia mutumia na ciana do you know you be very shocked uraikania na mutumia no next of kin yandikite nyina what do you yes what is that
onaga kwandika nyina every details ya kiria you know something Simon maundu mangi meruo nyina wa mukagwa amenyagira ko indo iria mwina cio gatari mutumia ukumwira ni mutumia ukumwira madiscussage indo ici in case ndari ndiria andu acio mara discuss in case ndari ho ici no njoe maroyo mwone kitondu already kimeshiri ni makuragite Jekwirire rugano rwa mutumia wakorirwo muci a processed death certificate ya murume akariha kwa registrar death certificate ko ya nigetha ahote gucenjia document mundu muoyo athiri agithia gikora death certificate yake ya imaritwa ngai arutaga mbe wandu agacokia akagwitikia niwo koroku uyu wina andu people are so greedy tondu mundu mukoroku ndahonaga mundu muhutu ni ahonaga ona hero kana ndaheirwo muthuru ari mutongu muno no agakorwo nui mundu ni athia mbeca igathira agakorwo ni arenda loan bengi agathii bengi ukomba milioni tuge milioni 15 na tondu nui taru ungikorwo githi muno bengi ni ukora nginya ni mwamenyana na manager guthira mutumia waku manager akimuria atiriri no rakomba milioni 15 ciake na mutumia kwena milioni 20 guku muthuru ucio no kuhora horire Emurugagu mundu rumionge wathire akongagirirwo nyumba o mweri akinegena akira kiateka ne ngwenda kumenya mwene nyumba eno tondu riu ni kunyongagirira on hando na mukaka mwira tiga kumakabe tiga kumakahani tiga kumaka guku ni very convenient na wira ona matungire God will provide emenyerere andu amasuga kotaga na ngai ni haria tukinyanite riu na maundu mundu ayuka ukura mwathani agocwe ati angaki ni kwanza tungikahora biacara nawe ni nyendete ngai no ndukana ngwetere ngai biacara-ini tondu kundu nyorenda kundu gatira gagutu inu mutumia ucio aigwithirie murume miaka 2 miaka 3 miaka 10 nyumba yongagirirwo muthuri akiuga enough is enough akira kiatika nyonia mwene nyumba eno omuthi itanageraragero kiatika akimwira mwene nyumba yo kobora ni mukagu no hore ungiwa thuri ko piresa ni anyita ni abata uri hita nyumba miaka yothe wakora ni ya mutumia waku eni iyo akiri iyo ni ngoma ona haria hera gwate no gikuo kingi mutigithani kwatukania ri bishop ri niki kiu kiu akiri kio gikuri tatueria otuerie because turari horo wa pia ko protect hidiro na protect family yaku ri any family nangwe tirio go mundurume na ni akamaragia mucicio ndurikagia wega uko hau hena thina wabio na nikio atumia matitumagwo kiaba mathia kuongerera matugo mao tiru ndatuma thuria yeri na mutumia no muthuru ndugitoma mutumia kiaba mwire uthio mwire haria tugacemania no ngai guthie kuongerera iyo ni ngoma ya kwirire na makoro me hamwe ndwagirirwo thiini wa kihiko athia gwe mwena uria watho gwe mwena uria watho thiini wa kihiko twahekero twetagwo personal analysis etagwo SWOT SWOT ni riri mutumia angegaruruka atuike thu ahuthagira your strength your weakness your opportunity your threat now strength yaku ni ki we principal wa shukuru ogo ndungienda gucamba aka make sure neo karucine na ciana cinoi na ke maguru matheri nigetha uconoke na ni mahau ndetikia na nigukuhe example ya muthuri na ndirana miheana ha ringi muthuri bishop ena kanitha magakorwo ni maragiana muno na mutumia yes muthenya umwe Sunday bishop arugamite haria mbere mutumia ingirire kanitha njaga eni atari nguone kanitha no guthira wathi akayuge ciro akayuge kile no ngoma nikimwiraga guku andikaria bujia murata wako waikirie muguruki wa mabere no ngimuita muguruki akuguthaga rwe pastor na hikie muguruki niki wabio unywa ndawa cia mathare ati ni roho waria okay na maciarite ciana njugi nyana keigire alafu ahikia muguruki pe crusade de muguruki ucio eraga burume kamu kamwe kana sign ni arenda aya
no jambo egwirire tondu mundu ucio ri mutumia okwone atongu muno gwicira nikio maikara ruraya riu jambo etura na thuti nikio ugirerie tinyi murona oguru tigakeria gwa matikamenye nu au jagia ucio jatura ndi cio thiathio magare kumenya uri oi na no ciumaga ruraya na mugunda kaeo inyuri nyumwe ni muguruki yoka muthuri arugaga ngima njithi ugani yaya history ingera gatinjaga we ujire thina muru murocio no ni kuri ni tondu ringi ni njaragia na andu ingiri ni kuri andu makorwo na gathina ka meciria maundu maria turaretwo tiraria from a platform of ignorance ni maundu tui muthuri ungi nake agikuikia mutumia mwariri ni angwe ici cia tubiriri iguo ndaihu akoyaga nguo akarehere mwari akamwira ikira muthuri no kagakora kari nyina maharine na nyina ekirire nguo cia nyina cia keri cia muthuri koyo akoitetwo mugunda niki ndui ni nyina urathana ni nyina arehewa riu mundu rume wagiuka kunjuria gwika atia ngwira riu ri ni muthame itura iko mundu rume ngai agiguteithia ri ndukende kugura mugunda hakuhi na kuria ona kwa nyuka na kuria ciaria kumari thama uthie kuraihu muno nigetha mutumia ona hetia kura aria karihaga thogora wa kuinuka ku bangari ta inya gigathie kwao ngoma ingithie ndakwehererwo yes ndungithie kurigania na thoni yaku guke wega ano kurigania na wati riu tukiaria uhoro wa ku protect these are measures that you need to apply niguo ndugathie gwaka hakuhi na thoni yaku ndukende thoni yaku mature moka gwaku kiria mena kio manengere kiria marenda manengere niguo atige gutura gwakwa amonitaga ta monitoring spirit monitoring demons na leke gwire mundu rumeni urabatara uji choche we ihurie ndugurite mukagwo na nyina nima koguo kiona nyina yuka guikara gwaku ungi uguthiaga ikara ta Herod uguo erage mwanake na mwari hau John umire na guciara igirira haha aretia ruracio nyina wa muiritu a real story thino iko masaimo ugikoraga mwanake ahanditwo ni nyina anene ruracio aihurite gitio uguo ta nguo atigagio uguo ta munyi John hindi yo ni muguthekanya muno mwari John ri akoria kae kwanyuka ria tumia moragia mukaka mwira ni mathora aruma iyo ni bara ni mathora aruma hau atiri kihiko akire thutha ndeka igire makoro mumite ku ni andu matari hadafu mandales kofe matindo kofe tekara okorage I was told that gira mona kene mureka na mundu tocio acio ni mathuko na ti andu na tikabira ni gikuyu bearing that in mind he mundu ndikariganirwo kiuria kiu he mutumia uhurire thimu kiroko njira atiriri Simon ni wega ati mundu akaraciria mutumia wake ri na wa mbere ndari aracirio ti wega gutithiaga uguo ona angikorwo akuite wagirirwo wa mbere uri wa mbere etiguo ni wega gucukia thina ona we wahika kuu ri make sure na nyumba iyo waikara ri angikorwo mutiko momora wakirwo gwaku ri gitanda kiu mutikahuthire to gitanda uriri ti giti ni kigongona no gigutoreria thina niguo and kaingi mundu ri ohikaga kundu kana hikwo ri ni hari mathabu agirirwo gutara na nikio huthagira ciugo ici tari na apology ati ona we wi mundu rume kuhikia mutumia uhuthiritwo na katagi kandikitwo tested okay na ciana inya ithano tia kuga mwana tikironda not unless wina kiheo gya kuhingura muci wa ciana cia ndigwa ciana icio menye cioko toro-ini waku niguo ni hari gathina ni ta kugura mugunda wina ciro turi othiaga hearing na mission andu amenye ciro gatuga atia niwe okagwira niwe ikaraga onyita you should be very careful and dona gona nyoni no korirwo endo arundi akagitara iguru wa irigo ikuru nima imenyaga na kirora akiongorwe kamenya mani riri ya gutemwo riri hakuhe gutemwo ni imenyaga ni kugutige kuga ati ni wendo waikia mundu mukuru gukira some things are just common sense wa maitho twa ruthiomi
riu hati ati ni guthiomerwo mauru mamwe ti guthomerwo there is balance of life niguo maundu maria urekanga muthuri waku umenye ni mekugia na judgment thini wa kiko giaku niguo that's why mundu wothe uraria negative iguru wa muthuri waku netho yake iko giaku ni we aretha niguo do you know how many women today mararira matari athuri na iko muthuri waku eho one kionje jiguage base madakwira no we muthuri waku uthiete ugathi ginya kwago ati urakana muthuri ucio akimia iguru wa metha muthuri ungi na ari principal hathubukia araurogaga iguru wa metha erage mukamamu ndirenda kupupu areta mukamamu a principal of a school ndi koragwo ini iguru yes wekaga maundu giciri kamwira ate mamu akamwira ate ndiru mutumia no gutheka mundu washikaga ukamutua cheese ma ni huru na no kiugo kimwe tugwiko wa kumbana ate no amwe ko do you know Simon gutiri mundu utari ucogo ginya nie na bishop tu ucogo very true ini nikugeria kutimu ini gutima uru nikugia uthenge asa una uthenge ti muru sometimes ni mwega wagi uko ina uthenge wiho nduru wokira muthenya umwe Simon ati guthaka ndirathaka ukaigua biu biu ruchini na wokira ukaigua uthenge wiguru biu nduru wekora na wina kiremba nduru wekora Simon ugetema kire mundu Ogo ndikire mundu Simon ukenagia muno ni mukingu yani uthenge uraigua wiguru ti ngoma wina cio niguo ni uthenge withini waku iguru ni kukorona uhi na ndungikwo deliverance ati deliverance mutumia wakorire the date Monlu na kimera ni muthuri wakwa ari na ngoma ciake cia kwenda na one then yanyona arauga no kwenda nyarira turahoya Mondu akimwira ndi muru gukira muthuri ucio amwirire atiriri a man does not want sex he need sex niguo the basic need ti kwenda twendaga ni ibatara a man does not want it's need he need ni ibatara na kogo ndukamu punish na iyo ndiriko yani la cio theciragia kuhairira tandurume ni ngome nacio ti ngome nacio ni kuonania ni mundu rume ni deliverance iriku ni deliverance ya hau degiuma degiuma niguo ruwe ni kugia uhiti uhiti niguo muru niguo no rugo korwo wina ujogo ni ukota gukoga ruchini matha ni ureira niguo uko sawa no hiti ate gwatagia mwana ni aranunga mburi tiga kwigwatia habaga sex maita matandatu muthenya kuria mutitu ituraga ithekaga hiti aigo ndo makita ti mafisiri atari wagani hiti ni jagani kimeta ndi mafisi na Marawi ri ayaru atuthuri twetagwo Haina of Marawi tuthuri tu ni tuthondekaga iritu makieke atumia so tuko tweturwaru tumagarite tuikara tukiuga mundu enda kwiyumia tuikara twiyumitie turi kurutaga iritu magatuika ki niguo uko tugika affirmative action tutige horo wa gutahirisha wana wake ri kuria mekaga maundu macio maturite uguo turete team mafisi ru turi original twetagwo Hainas of Marawi tari ukarora tagugu ona ino Marawi ona wira uria maruta ni ohigiriu cio akurutia iritu matuike atumia ro aganu tuthuri twaganu muno ohititi mwega we hiti ndogatikira gutuika hiti no uthenge ni mwitikirie weru kiiko gikondo na uthenge guikara ate ndike guthira ni oiguage o ni mundu mena namba cigana ndakwira ndureka ndureura wana spaghetti hevu ikara spaghetti hevu ikara gwe boekete orio kameka jura andu batigethire twahorokaga ate maundu batugaikia thito we are human beings niguo na ibatara riu rimwe tondu mundu meno wa ndaigiri iyo ni wariaga irio iria twoagira na iria iriagwo itekuhoerwo niguo na icio nicio ituragia kihiko irio icio andu ni mahoyaga acha okwambirira ate titwoka mbere yaku mwathani ndaguthaitha ndetia hinya tole wa na Samson no gathoma ri andiko you don't uguthoma ndiko iriko
Ndio ugire thiini wa mandiko maya. Ni tugetamburukia. Kandege erire muiretu ati he report yetereire kuma iguru. He report yetereire kuma iguru. Muiretu agikoma. Weno ni mundu mukigu. Thimbo ya mundu. Report ire kuretera kuma iguru. Iriku waririo. Cyo mundu mukigu. Kuri kiugo. Na koguo turahutia haha tondu riria wa make sure muthuri waku ni ahona nda icio no protect. Niguo. No protect muthuri waku atige kuria mikawa ya maguru meri. Niguo. Toeko open mikawa. Niguo. Ugiona na ndukende ku justify ati mundrume no ngimuhe no ariuma nja no we. Mundrume uhonete gwake. Athi yake huraga mbica gogo kongi. Niguo. Ndakona wira. You don't protect your husband. Mu protect. Uria wothe kungihoteka. Make sure no amuhonia. Irio ni ahona ndakaria mukawa. Niguo. And nawe muthuri make sure no protect mukaguo. Kuri attacks yaja to gwitho nyingi muno cia kihiko. Niguo. Your relatives uka guceraga gwaku na one then teginya gitene kia hejire to nikuo makomaga. Mutire yathirire mweno. Mutire privacy thini wanyu. Mbapangagara ni tamwe boarding school mugithamba. Todo kwanyu ni kuo ni tari kuo city of refuge. Na tikuga ni utana we naguo ukumomora kihiko giaku at the expense of hospitality. Niguo. Atengania thomeire kwanyu driving. Ta wiciria andu othe magereire kwanyu kane makona wira nawe. Nakunyita. Ukauma oguo ta muhakuri thenge. Ugetua mutana hau. Ni andu anyu urarehe kwanyu maikarage kwanyu. Na your sister agitumwo kwanyu ringi ni matha oka kuwa hana supervisor. Niguo. Kurora kiria muriaga na uria mwikaga. Ukarigwo ndeto cianyu ciakinyire kuria. Kinyaga kuria. Kagutwe ka muci ate akagwo mugeni. I want to say this. Muci ni uri mathina maguo. Na gutire muci utari ndangari ginya wa munyoro ni kuri ndangari. Nima. Unaona yo metio gwa gitweta cousin kwa kene kuri ndangari. Niguo. Gutire muci utari ndangari. Niguo. Ndangari icio itienda kuona kaniona ku. Ndogacionanie na ku. Angikorwo ni wendete muthuri waku riria acera tondu ringi mwe bafu emwe. Tuthurwari tuuri ruta. Niguo. Tuhithe. No riu uthiana kamuti gukonaniriria. Kari gatathambitio wega. Gakura gakuonania niki. Ndetarora. Ni mundu ma muthamburi cigana. Ni wathurwari imwe. Agite mwe niki because you don't cover him. Niguo. Ithu arume tutikona story. Aya saimo. Mundu meno ature na thurwari imwe ya thiini. It's not a priority. Ginya thogithi na koguo ngiona thogithi ndaruku thina ti muthuri ni mutumia thiugure ni muthuri mutumia uregete nagua arume angiri magethaga thogithi makagana gutire mbia nima to mutumia ndangihura ugakora ekirite stahana-ine hindi mwe kwarorete muno handu njugite mutumia ni agirwo kuhura nguo ya thiini ya mukiria ya muthuri akwe he ndi kuhura nyeni we arona nyeni gwi kundu ihuragwo Niguo. Na ni ekuhurirwo na agaruranio. Muthuri ucio akuonage uguo akarigwo ni kiurauga. Niguo. Wanyita. Koguo na moko maria marutaga wira ni magathana. Mutumia muganda to guturia aturageria murume maru. Ni undu njui amuthambagia ta mwana akamuhe irio. Akimuhe matoke akamuhaga ginya maguta ta mwana. Ungienda mundu ungi uriku mundu uragwikanga uguo ndakunaga ndungienda aibajirio ke akoma gutare mukagu agacoka akaguthambia ta mwana ugaguthambie ugakenda nikio kihiko gitigwaga niguo no guku twageire atumia magitwika ndurika mutumia ona ni akurinda nguo cia murume ikarage wiki ngima karai ucikorage hau na gacikia rugo ri satire ndekirete last week iko ikiritwo maini yathukire yathukire rangi tondu riri nduri na value na mundu uriku ati ehumba wega ni ekumbana niguo nona ungiona mundu rume kuo etumitwo uthio kone kana mutumia ucio arenda kunyararithia murume you know you when the husband has a good image when we wamukagira ngoga very true you see that na ngai ni harukagia kirathimo koguo twina tubia ingi muno moko mao aya marerete ndwara mahana me hau sorry ndauga me hau ndwara cia me hau baby girl me o hau ucio ndungia kamucie niguo ugathambia thaburia ri there is power in sufuria hurage nguo uguo na brush kwa bura nguo gwiti huragwo na brush what on earth
a big joke niguo kana ocaragie mundu ukaya kuhurira muthuri waku nguo na wi hau niguo ndi muthomu ndina payslip ndwerega ndurege ucio rahura niwe ugukona si ni kuri no ngorio thiini wana ona indo iria tukuraga tari itheri giki wonaga andu makuraga nduka na uko barabara ri na mboga cia gutinangia te ndungitinangia ri si no ngorio ngiruga cabaci gwaku rigo rionaga muthuri arathie guikara na kuu weterera nyoni icio mutumia you are to serve na ndukanjiria atiri ni we are civilized thengio ni ukugura macini do you know machine meige igurita washing machine ndugeciria ate ni kwega ngui ikarinda guoko ai koguo ndihitukiire moko-ini maku anyita ungi nake agekira mikururo iri ate nigetha ndakahurage pathi ndireuga mutumia agirirwo gukorwo engombo but how I wish mutumia uyu utari uraikia mahiga no umenye ati waetitie Ngai akuhe husband umumenyerere niguo anyita taru arume tutakiaraga oriri niguo ukiraga wathia kwara ukona nduri diagonal ni ma ugiarika no ni ukona mutumia agikuhanda warage oriri we ni you adiaraga ndihotaga ndihotaga ni ngocaga Ngai ni mutumia tondu ukoraga we mware wega ni wira akone kwarura niguo karo ini niguo ngarura very true you know na tikuga ati wikare nyumba ta muguruki ati we nae mundu wa ruta thogithio gaiki hau we are talking about protecting ora protect mutumia ucio ndakone engombo you can design muikagie indo iria cina gikohana ona no kuri angi nao moya ni gute niguo ngute ngimenya kahariri when was the last time we mama ulichukua viatu ukihurira muthuri waku ati irato ndungihura tungihutia yanunga ni iko na jams ni yanunga kai your husband will become slippery like a fish one day agacemaria na mundu ukuhota kumutungata because mundu gwitwo Isaka agiire Rebeka tondu Rebeka ni ahunirie ngamira mai niguo na ngamira itinyotokaga yuga no mutumia niguo a real husband a real wife you get somebody ogutungata niguo Ruth nigetha hikio ni Boaz no menye ari IDP mongete na Naomi akiuga Tamara what happened nigetha Ruth agatuika wa kuhikia a loyal family kana kuhika thini wa loyal family Ruth ni tamburukiria akihumbira Boaz as a wife cover number 2 Boaz wagethitoka ni urabatara gwika kiundu muthuri agathitoka ugeka kiundu ka invest akabaka niguo ugaka to nyumba hau twa mikomboro tigo nyumba wikarite ta ngurwe irehagirwo matigio uga save to face ukaga this is investment long time investment na nduraka to nyumba tu ugiorugari wa guthindikania muthuri niguo iwe nduri hakiri na gutura kambe na maraya na rume ari angi urugari ucio tiga niguo the more you become empowered as a woman you should see as a privilege muthuri waku akuhete niguo ni athuri igana maimite aka ao mieke ya ku invest twaria haha ate kuri uracina tumithi kuri uracina nginya maratathi ndekwenda mutumia ona ni muthomu niguo akandikwo wira when you hate an opportunity uka abuse opportunity niguo your husband ndari thina oigaga ke account ona ndatindanagirira ona ndari agwitia payslip we wona tari muguruki tari mwana wona tari kihi ndari hakiri that man has given you freedom but you abuse the freedom niguo how many women today men are account maroria I wish he mundurume oigirite ngoro-ini yakwa ingimwonagia be this is our money niguo etukani uranyita Simon very true woni we jasi wagi matarania niguo relationship is a privilege ndugecirie ati thiini wake iko ni kugwira ogwirire na ni no nyende mutumia wothe ukinyete handu akagia hia
Ngai akuhe opportunity ono kone mamu wanyu muikare thi nake atuike so open candid akwire maruo maria hitukagira niguo without somebody ungimuumiriria tiga kumuhe kindu just that moral support niguo akwire mam you are doing it onaga kwaria gukorwo tue hau presence yake niguo it makes magic. Very true. The other day was missing my mother na ni akuire 8 years ago down the line ndiramumishaga niki tondu he bara angehota kundwirira niguo tiabia but her presence would have fought that battle nona koguo mundurume tiga kuona togwiriire niguo mutumia tiga kuona togwiriire kuri andu maramis if you are a good woman protect your husband niguo eda either wa ciana ciaku mutonie munani reke ciana imenye you love their father you submit to their father ikatoria Sara ekaga kwi Abraham amwita mwathi wakwa how many women today mangeta thuri o mwathi wakwa my lord tingi aingi maritwa ni ngui ino giko giki mundu me namba cigana giki na ni niguo ukoraga mundu me akirite hau uguo oe kora ginya thimu usave it ritwa rio I thank God my wife has not saved me a bad name a sad name ndarorire ngitheka she's prophesying niguo ona ndi uria save it mutumia kwatake ngoni you can't know we don't just save a mutumia umwitage tabwe etari boreta we gathire kira nyina nyokwa ni uretwo this is my wife that's how I've saved my wife. Wow. You see that? Wow. You see? You don't give me this is prophetic. It came in me. God gave me a liberation. Ya kwa deka mutumia ku Susan B don't create a message ini oko prophesy na wandike the besuda usi Yesu akasarani niwe muthuri waku Bwana Yesu asifiwe sana. We are doing this because we want to protect our marriage. You want to protect your man. Daga kwene stress. Niguo. Muthuri agekinya level atenia kwene muthiori. Wakwa ne muthiori niki? Muthiori. To ne muime. Ne mutese. Ng'ombe rwaraga mastitis Simon niki? Ndiko akogwo. Niko kamwe tigwo iria igatigwo iria igateso muthuri akwa kurwara mastitis ni kuri murimu tocio wathuri mastitis tondu ni guteswo niguo araheo tari dose na kuherithio ni guikirio tangu na ciugo hatiri undu ungi wendaga no uguo uguo no guo kwendaga ikara wega akiria kungarura uguo takiria you don't appreciate ate muthuri ucio ndamenyaga do you know kuria tumia note matuaga ginya ndurume matigothambia ngai kathi guteitha tu muthuri athia kaigua kihera keu hau ne kwenda oro ndurume kaigua ai hau ona haria iko ithatu ni ucio ni orogi iguru muno ni muthuri agukiura nema na ngehithia mwire ni aditi ati urathi ukaigua mundu ni kahinda thirire kana ni rira rathungia kaniki muthuri ukithire wa social media ndaiguiria akiaria rore buguruki ati muthuri wakwa turite hindi ciothe ati ni guthugumira do you know that is a lie maheni mabiu wewe mudurume hindi ria kama waruga madungi thuguma indo icio ciumbitwo itingitwarana ni opus niguo ukona biu na araria kari uguo niguo ati riu ri ati ni kujustify athiite we cancer tiarathiria araigua ranunga uraino aracoka kumenya ni muthuri umwikaga uguo tu macio ni maheni tere ati riu akenja gutwiria ati muthuri uthugumagira niwe yes hygiene very true. I don't know where this woman went. Eta go get to the Mongai. I loved that woman. Ni ahotete go micii mwe ndirabatara ate kiugo ate hoerwo niguo simple hygiene niguo ndugu ikarwo go taskia kuro gwa kunyumba ate muthuri agiuka ge t-shirt kire wandikite cengenge ni ng'ombe na go thutha utadu muthuri ni akura ni ukwahura muthuri na micii baba tosha campaign kafa go wa wewe muthuri akune kimani
Bwana Yesu asifiwe sana. Toto waje nginya hwai. Akwira. Ndeto ici si murio. Muno. But we protect. Very true. Protect it ore muthuri wako. Muoyo ne kaburi-ini. Nima. Ndukaneke kiundu. You know, ungiona mundu rume urathie agakoma kwa mundu mukanati muka na akona toro na akangorota. Mundu ucio ni kiugo. Nima. Ungiona mutumia urathi kuhuthirwo kimwiri mucie wene tondu muka ndari kuo ungitwiria wega mutumia ucio ni murogi. Babiyo. Na akomiriria guthi gukoma uri utangienda gwiko ndukaneke mundu. Niguo. You know? We dina magiria matigatharie tondu riri ndukiri nduteithitio nduri na nemeyo. Thi kundu kungi ni kuri nyumba cia gendi. Nima. Willing buyer willing seller kugura mungi korwo gutire thina. No nyumba yene. Hapana. Ni ukuringwo kana ni ukuragirwo ko. Ona waga kuringwo iguru ri gwikogotha. Because ni mugiro. Okay. You should know that it's not good. It's an abomination. Ni kiuru itari kiega to igogona riu mwathi kuruta, you are doing it in the wrong place. Okay. Ku kwina mwene. You understand this? Ni maundu mari mo mariaga andu makarehe judgment thini wa mucio. Hebrew chapter 13 verse 4. Na wale maurao mara matharagia Jehova ni okawekate kumatwira. Kugurira murona maundu aftermath ya maundu mugakoraga ciana maundu marathi uguo, breakthrough, you don't have finances, toro wanyu, you take long to settle because of this kind of contamination. Ona mwaga kuguthwo ni mirimu ire tahonaguo. Mukuguthwo kiroho-ini, you become blind. Okay. Yeni. We. Ndwenda igwire muhunjio mwe ngimwira uri ongiona ni araria ma. Mundu rume puja iria akoragwo nayo akirikia tivata ucio touga ati ni ivatara. Uria mundu rume akuaga uguo abehaviaga akirikio ndu ucio uguo riu ikaraga. Tugiko gigikuo. Do you understand what I'm saying? Maybe I put it in English. When a man ejaculates, the pusher he behaves how he behaves. That's how he behaves even when he's dying. Okay. I can't go on another list. Mudu yule avatara ku protect ona igwirwa. Ari kebiro cio kamut ku appreciate. Kugihote ko kamoko na gatamba gakumuhura. Ini muikono wenda kuhurwo ndo ndakurara na kiria tamati. Ya jere iko gakima rucio ndo ni ukurio ni nyenje. These are things that bring contamination. Yes. Ni muiko. No wagirwo guthambia muiko etimo mutumia. Indi. Muthuri athia eriko guthambia muiko. It's bad. Kana wikarage uguo. Saimo mukiria metha-ini rimwe na mutumia wako atire ciana ni kuria muraria ri. Giciko kigwere no wagirwo. Mutumia. Oya gicokie thani gicokie. Mundu mugitare mbere ohoro. Ati ngucaria kingi. Ngucaria kingi. Nikiwe. Ni ukioyo githambio cokie. Riu ri twaga ku protect kihiko gitu in the area of sex. Twiciragia no guthio mate na guthie Zayuni. Iguru tutikaikania ni guku kihiko ni gia guku thi. Niguo. Kihiko ni thi. Na kiria gia thi kirimena gaki. Guku thi. Niguo. I wish that point would get people that tikiro ho kihiko. Kihiko ni physical. Niguo. Na githondekagwo na maundu physical. All right? Gogo ri waga guthondeka gwaku because kihiko githukagira bedroom, kitchen and sitting room. Niguo. Yote mutumia arakara ndarakoma uriri athi gukoma gwa ciana. Akiri ciana uraroga. Cio ni urogi moru. Muthuri arakara koma gite-ini. Niguo. Ya ciana ni ciwe gite kira ni kio akoma. Kia mzai. Kia mzai. It is when you are mwara karania, you see, maundu macio muga solve. Niguo. Because for effort solving any marriage crisis, tondu marriage tikuga ati it is a bed of roses. Mathina ni mokaga. Very true. And whether you are born again, you are a bishop or what, you are in the physical realm, you fight that. F number 1, free, kweherera. F number 2, face. But when you face, you have the grace. And you know James chapter 4:7, eroga free from the devil. Kogu kwe mundu ngiuka gukwenda gutonyo thari-ini wagirwo kurana maguru. Then there is a facing the problem. Then there is a forgetting. Kwe maundu ravatara kuriganirwo nimo because when you keep them they will destroy you. Tiga kuiga maundu macio muti ucio heria. The last one and not the least is you fight. You must fight your marriage. Niguo. Endi. Mundu ayo kauthaka na mutumia waku nduramuthomera. Niguo. Ni gutema. Iyo na wimujia. Ucio ndahutagia. Ndwagirirwo. Niguo. Mumenyerete kiuma kia ritho. Mundu agithaka na muthuri waku kumucambia.
mundu ucio tia kumuhe time niguo mu entertain arie ndeto muthuru akuombanite ageka ate we ni ndeto iri kurathikiriria ignore don't entertain gutire mundu uhete wira wa washimeni agutwiragiria niguo tumia athikiriria nginya ihi kambi Teromera kambi ukomenya muthuru waku you protect very true dignity and the name of your spouse wanyita because keiko githo nyingi muno niguo not everybody is celebrating when you are succeeding very true tho kuma nginya kwe mamwanyu kwanza umenye andu aria mana korona hiko iga fail macambagia hiko muno eri muno mauga marriage is a scam which is not Simon I've been in marriage for the last now 30 years Nima kwa 70 that means I'll go above 70 30 years na ona igicoka kiharo ndingihikio ngingioyo uyu niguo no kwe hindi ndathiete ngahitukira mathina maingi ngeciria kabaingi atwekire father of course today I'm a father niguo yes marriage is sweet when you know how to fight very true kwe maundu rafatara kuigi no ungifuata nguku kiria riaga ndukamiria ya ginya menyongoro na nyoka na mai bata uguo so tia kufuata mutumia ungikenda mutumia akuhenia muria wacererwo kiumako no don't ask acererwo tigana nake to no akuhenie na akwire ni ndiraharwo na no ngucoka kuharwo ringi na thie gwikate gwikate tidau gwikate Saimoku let me tell you kuri indo ithatu itari matigio niguo number 1 beca itire matigio niguo tiri nduri matigio handu hau atire matigio niguo ate uke wambagie kuga ni guthima urathima tene kihuthiku wajira mbeca na tiri na kiria handu hau muthuri wetagirira muka akamonungera makanitha Mete mathia ko hea hujia kuri andu mathuiria hujia biu nima na mukane thithi nwe nayo you know we are talking this is madness niguo urutage mukaguo umwitage mu maraya you see that au makanitha kuhura mu maraya ati mutumia angithamba maita meri iyo ni threat ndakwira umura na ndio gwithambite ringi ati kana nginya oka niki gituma uke wingirite bafu uguo uromanagirira nake don't be that sensitive atena kamutumira ara spray ria we nayo ino na ringi uma gwiko massage nire kwe oka we hurite na ndo ici guku guku haga and actually the other thing na ndira twaririria no rikiru ni thimu if you want to maintain your marriage tiga thimu ya mukagu tiga thimu ya murumegu tiga wendo uria wendete mutumia waku tigo kombo niguo no wa kuyatha ona ungikora muthuru waku akuite mundu menya muthuru waku ndangitharia very true don't discuss your husband don't discuss your wife na ndu ugiciragia atire mendete kihiko kianyu ithi thimu ithukitie me ihiko nima thimu eno iga kunene yahurwo and we don't put password ni ukora we put password tondu riri this is my private phone yes ona twindugu na ndu ngiona ngioya thimu yaku ngithoma message no ngiona mundu agithoma message yaku mundu ndai hadafu niguo etiquette ndari very true yeti ona we ngari ni public me urathoma guonaga mundu ungi ni kupipura pupu athoma mundu wandika ukienda kwandika kiugo rai hau no ahite niki ararora niguo yaga patititi noka kurora riu Saimoko protect no tutinde haha and I know we can't exhaust this henderia mumirete mwitwarithia ngari ka mugithie barabara wona muthuri waku akirorera muhiki tiga kumukuma arome tumbitwo twina maitho makuona ni twendete kuona riu ungiona ki muthuri waku ararora ri actually anga kwirorera no wagirwo kwiyuria ciuria wona ki arerorera ri ona wirorere nigetha uikare takio niguo wona damage ciekiragwo nguo airetu mathonegetwo guo kaingi ikuo icio iguragwo ni arume nima akagura ageciria no ndagura mutumia wako egoikara ekuhana uguo ikozi cia kuguciriria kugutiga gukania muthuri waku kwiro agikira karigo ai ino no yo nguonete muthondeke riu andu angi wahota kumania nao akikinya mucii ni aibire araimba niki arathio kiro urende ki ate niguo ende mutumia na muthuri mathire ngipaki mathie muthuri akimena atiriri akiuga ndegwere ari irugirire maita mahinga matano mutumia akirora murume kimira nawe nginya rimwe ni uremagwo
Muthuri akiuria mundu ucio ng'ombe rugiririe maita matano ng'ombe imwe different cows muthuri akimera no aigua ni ng'ombe tofauti tiemwe igwe nawe nginya rimwe ni uremagwo niguo muthuri ni muge mure timwe this could be the parting shot muthuri umwe ri ni handirwo muno ne muka niguo muka kirakara to ni agurirwo thurwa ri ndathani atume ni arumenga na maguragira ka thurwa ri ndathani ino imwe karaihana ine niguo mutumia arakarire akirakara akira murume riu ndiraga andu ndiwe mwe andu ariku ni amarionaga no nducio gituika ni thina ni muthuri ni mutumia ni athita ni amarionaga thuru ya tiekera kwa iguru tafakari ya babu ati andu mariuga ndiwe mwe ni andu ariku acio niguo muthuri umwe arwake kwira ekugutha guthwo ni muka na turatwa tutu twamekanye akerwo ndukunyonia umaraya waku wakwa nenguhithaga aija marutanire matwarana ki kambi we muthuri uyu uratuthikiriria ono kondu ri muhonoku geria kuhithahitha waganu waku niguo ona nyau ne hithaga ndithiaga bata andu mamiroreire nima ndukende kuonania ati wi hiro riria mukangu aramenya ati ni uramaramara wihithe tu muhe gitio niguo Saimo na ndanakuria kiuria giki ungienda mukangu amenye ni umbanite ni ndu ndungiumbana kana mamu wanyu amenye kama mami amenye mamu wanyu we ndio hete mukangu gitio niguo wega kuha mutumia wangu gitio niguo your wife is not a baby mutreshe she's a queen niguo anyway mwathani arogocwo yakuheana mambere niguo mahe namba ya thimu bishop jetagwo Bishop Shama 0723 24 11 20 0723 24 11 20 da Saimo maundu macio mothe twaria ndukageria ku delete anything reke mathie meru niguo tondu giki nikio gikwite buritatha niguo andu menda kugerera ngiribaini mugunda urana rutere ithu turaheana ndeto shararuko niguo with no apology very true thank you so much Bishop yes. yakorathime muno na that was a nice discussion na ni juno tuguthie na mbere nayo kabisa ero ritu kiye murathime na ni wega mwa commentaga hau tugakiona mawoni manyu maundu maria hi muraigua magithumbura micii twirage hau ne gaetha tuka guku Bishop akahota kumatako so kiye murathime muno muthie na mbere kwirorera na musubscribe asanteni sana tunawapenda thank you yes muriega eroreri aitu kana arata aitu kana customers aitu ithu turega muno na muthenya wa muthi ni tuoka haha twina director na Mr Kamori na wagituona haho kamenya twina kambuni ino itu riu ni ndatwikire umwe wa kambuni ino by the way riu ona ni ngurugama ha director miaka yo yothe riu no ngi ati ndirio wakiri ati no ndirio content creator ya holder riu kambuni ino ya Tayari Land and Housing na ningendaga kuga miaka yothe turutite na inywe it is around 4 years now itari ndaigua ati mundu akiuga nganda gurire mugunda gwa Tayari agagithia ati agiaga taitu mugunda okiaga ndire ndaigua maundu ta macio na twi haha muthenya wa umuthi na nigukenda twambe tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director kwa karibu sana miroreri wa Saimo K TV kugeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani ndimere maigwe me karibu muno mugunda uyu Simon wakiona urio hana na nyambe njuge na gukena kunene muno ati project iria ciothe tuhurite hau thutha uria twamereire wagura gwitu mieri iri yathira taitu tugakuhe kugu icio ciothe turendetie December mweri wa 11 ciothe taitu ni tumahete no njuge uria wina gathire nake athi na mbere na kuriha niguo nake arikia agarurirwo taitu ndikimere me karibu sana guku ino project Saimo turamita kithioko kwa Muthosi phase 1 kithioko kwa Muthosi phase 1 na kuga phase 1 ni kuga ni tuguthie na mbere koguo mundu erorera video ino uria twikaga makiaranirie na ithue director ne korwa gututariria guku niku no akiona ni mugunda mwega kwina neighbors kwina center yo haha kwina thukuru uri yo hau koguo ndimere maigwe me karibu muno
Asante sana. Yes, yes. Thank you muno Kamuri na ndariganirwo kwira andu aya ati mugunda uyu hari uri ni handu hega muno tondu ino ni bara i haha ona ni haria tuona tutikurugama haria tutigagikorwo hena inegene muno ni undu andu aria marahituka icio nacio ni thitima cirio haha uguo haha no kugucia na haha hena town wanjira mugunda uyu unyitanite na town director ni handu hega muno makiria na reke director atugeithie acokerwa tutaririe maingi megie mugunda uyu. Karibu sana director. Asante sana Saimo. Niguo No kugeithia andu aya itu. Niguo Ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tukaiga atiriri ati ni tukenetio ni Ngai gutukinyaniria hindi ino. Niguo. Na utoria turaiga ni ati Ngai atukinyanirie mwaka mweru tukawona no undu tukurahira Ngai muno. Niguo. Riu Saimo ni tukite kundu guku. Na kundu guku ri otoguo Kamori iga. Niguo kithioko kwa muthuci phase 1. Niguo. Na kundu guku Saimo ithuĩ tutoire kundu kuriku guku to twina mucie niguo guku haha kunywa karia no ithuĩ tutire twakorwo na rĩciria ati andu no makorwo makienda kundu kuriku guku no hindi Kamori arokire ararehe andu ri arameceria kuu gwitu niguo na maramuria Kamori kotangitutiniria haha niguo na Kamori araiga atiriri uguo mwaiga thii imwe haririe niguo tondu wiki ino ingi gikinya niguo no mugukorwo twi na undu na riu acio othe maroragia na ari angi niguo riu meke atia maigithie kundu kuriku guku niguo kundu guku Saimo ri ni ngwirite maita maingi muno ati ino niyo Kanani niguo kuria kwa iria na uki bururi wa iria na uki niguo Kamori no igua ni ngwiraga ati menda iria no na ri na rugongo niguo uki tigua ri niguo koguo ngakwira atiriri niguo kundu guku ni kundu kwega muno Saimo na ni ngwirite maita maingi niguo ati kwi kundu kumwe andu mathia kugura mugunda no ti gugicambia ndiragicambia tondu mundu akigura kuringana na bata wake niguo makaima guku magathio Nyahururu magathio Marindi magathie ku ati thabarĩ ni ungigakinya mugunda kundu guku Saimo ungihaimbira matatu haria Nairobi niguo thiini wa ithaa rimwe matatu ingiko ni ya direct niguo uguko mugunda-ini tondu uguko kinya handu hetagwo Githioko wakinya Githioko ri wire riu ndereba a slow down niguo ukuo goko mbere hanini niguo ukinye ga center getagwo kwa Muthuci niguo umire hau wi hau Saimo no ndagika ici ithano gukinya ke haha mugunda-ini mugunda uyu Saimo ri ndugucoka ati uke uigwo ni ngari ati uringirire na kuringirira aca ona ni urona yo riu niyo ngari nicio icio ciumite na bara ino Saimo ngwire ni bara nene muno actually bara ino ona ni yahetwo budget no kuria namo maundu ma thirikari ni ugithia rimwe ugagikora ni mukukirio tundu turacenjia no ino Saimo ni bara nene muno yagirwo korwo irami rami ndagika ino no ngirora ina post ta iria cia Kenya ona kimwe ki haha ni ndona ithiete kuguo barabara ino ithiete nginya ruwi rwa Tana River no ni cokaga ni yahukite igathi ugu igacoka ukaringirira ukaimira na mbere kana ukathie na mbere ukaimira na mwena wa Embu koguo ni ikanyitana na ĩrĩa ĩngĩ ya guthi na Kanyonyo koguo ona ino no part ya iria ngwiraga atiriri ni the Greater Northern Corridor tondu riu ino ni imwe iwe ngi ni iria ngwiraga Mwingi town iria uingiraga nayo gathi riu nginya na kuria uigua gwa Saikuru na ni yacokete gathi kaimira Kabati as a matter of fact bara ino athie nayo ningi waimira haria hau bara ya Garissa Road hetagwo Njia Panda woya ningi bara iyo uguthie nayo nginya Kabati bara iria wonaga Kabati uguthie ucemanie nayo handu hetagwo Turia uthie umirite Kabati koguo kundu guku Saimo ngakwira atiriri connectivity ni njaga muno no ngigua mabarabara mau uguo noguo Nairobi yari a 1970 ona tiga 70s as late as 90s
andå marä arä a marä bypass meragwo no wona bara ĩno ĩthiĩ ĩkanyitithania Thika Road ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ Utawara na kũu gwĩtagwo Utawara hĩndĩ ũndũ ũyũ gũtiakĩũĩkaine ona nĩkĩ. Koguo Simon ngakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna potential nene mũno no ta ũrĩa ngwĩraga maita maingĩ atĩ kũndũ gũkũ gwĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga the Greater Northern Corridor, not the Greater Northern Corridor but the Nairobi Metropolitan Region. Okay. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe kũroka mbeca ciokũria wa the Nairobi Metropolitan Region area ĩno nĩ ĩmwe ĩrĩa yamũkagĩra gũkũria ũhoro wa maĩ, ũhoro wa street lights, ũhoro wa kĩrĩa wa taũni gũthondeka tũtaũni tũrĩa twĩkuo. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũra invest gũkũ rĩ you are making the right investment. Nanyita Simon rĩu kũndũ gũkũ Simon rĩ nĩ ndakwĩra atĩ umĩte harĩa Garissa Road gũkinya nĩ ndagĩka cigana 5 barabara nĩ wona nĩ nene ona nĩ kũrĩ tamakĩtwo barabara ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ tamaked. Ndakwĩra maĩ nĩ megũkũ thitima nĩ cici Simon taũni-inĩ weno actually mũgũnda ũyũ rĩ onaguo warĩ part ya taũni ĩrĩkũ ona kwĩ ũmwe part ĩrĩa ĩrutĩtwo broti cia taũni. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kũ extend taũni nako na gũkũ nĩ ũrona mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo gũkũ Simon na nĩ ngwĩraga Simon nĩ ndakwĩraga kũrĩa rĩu kũgethagwo ameroni na nyanya nyingĩ mũno kũrĩmagwo nĩ na gũkũ gwĩtagwo Thana Nzau. Thana Nzau kũu kũrĩmagwo irio nyingĩ mũno indo nyingĩ mũno na igeraga haha iria ingĩ ikagera ha ĩno iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Embu iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Mwingi. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Simon kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ worth of your investment. Tarĩu Simon no ngĩrora ona ũthaka wa kũndũ gũkũ ndakĩona nĩ kwega na nginya gũkĩra na kũrĩa kũngĩtwendagia ũthaka wa kũndũ gũkũ twacera nawe nuona thara wĩna haha mũndũ marĩmĩte na gũkũ na mbembe. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũkwenda gũka gũsetũ tũtirakwĩra atĩ ũhoro wa gũgasetũ 10 years ũke wake mũciĩ torĩkũ torĩa kana terĩ ũrona kũrĩa ona tũmĩtĩ tũthaka rĩera ithaka ihoreru ona ĩ January na nĩ January ũrĩa ĩkoragwo ĩhiũhĩte ndũraigua ti kũhiũ ta rĩu ndagĩka ĩno kũndũ kũmwe nyonaga ũgĩtinda tũngĩkarĩkia nĩ waigua ũrĩa ũhorerete na wĩrio-inĩ. Koguo tũkaiga atĩrĩrĩ tũrara andũ aya aitũ na tũkamathaitha atĩ mũndũ nĩ aigithie na nĩ tamu iria Kamoria kũheaga tamsi njega tukahota kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhota gũka woe ĩka sawa sawa woe nuthu sawa sawa woe kĩa tũrorete mũndũ wothe tukamera me karibu mũno nigetha tuigithie tũrĩ hamwe no tũrĩa tũigire Simon ũnjĩraga haha wĩna andũ makĩria rĩu ũrorete 200,000 subscribers etugo andũ acio 200,000 rĩ ngona wĩra ũrĩa tũtigĩtie nĩ mũingĩ mũno wa kũmasetũ koguo tũgũthiĩ tũkĩng'ang'anaga tũkĩmethagĩra product njega na Simon gũkũ ndĩna ũma andũ arĩa mekũrehwo kũndũ gũkũ nĩ Kamori gĩkeno kĩrĩa rĩu makoragwo nakĩo ndiũĩ magagĩkorwo rĩu mahana nĩ mũgũnda ũkuongerera rĩu tũgakĩmera nĩ wega mũno na moke maigithie na ihenya tondũ kĩndũ kĩngĩ ndĩna ũma Simon ũyũ wa ũigĩrĩra thikũ ici ndigwĩciria nĩ haha nĩ harĩa mũtangathaga rũciũ ũgokĩra ũkaigua atĩrĩrĩ kamapu ndĩrona tarĩ mburoti ĩmwe ĩtigarĩte nĩguo ĩni rĩu tũgakenera Ngai tũgakĩmera me karibu mũno makĩigithia na hamwe na ithuĩ tũrĩgeragia twakwĩrire for us service first nĩguo noko ngwenda kwĩrire nĩ tuonaga kĩndũ tũtingĩrũgama haha ngwĩre atĩ kĩndũ tuonaga no ithuĩ mbere
guti kindu gitukenagia tariu turana hau Katutu tugakora andu makite kundu kungi andu makite wehe handu njui wakite na no ithuĩ twĩkĩte atĩa rĩu tũigua gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩtũkenagia mũno na tũkamenya ona ithuĩ tuonaga ũboco witũ ha koguo tũgakenera Ngai na tũkakenera andũ aya tũkamera me karibu sana mũno Simon nĩguo director thengiũ mũno na nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ aya meciria mega mwaka ũyũ nĩ ndona page ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ haha rĩ Kamori rĩ haha tũtirate ona hanini na haha nĩ handũ hega mũno na ta ũrĩa niĩ njua haha nga nĩ nguga nĩ nguoya ka harĩa mbere Jose ũyũ mwaka wa kaigana nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa na nĩ wakĩigua rĩu no ta gũtinda ũkĩrora maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩrwo rĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩcambagĩrĩria rĩ ũyũ rĩ nĩ imba wĩ haha nĩma ĩno nĩ barabara ĩ haha ĩno nĩ thitima ĩno nĩ taũni ĩ haha center na thukuru nĩ thĩinĩ na ngari cia thukuru gũkũ ciana cikuagwo nginya na mbathi nĩ kũndũ kwega mũno ndũngĩũka atĩ ũthĩnĩke nĩ thukuru ũthĩnĩke nĩ center nĩ haha na nginya hau tũrerwo kwa mũthũci nĩ handũ ũgũthiĩ magũrũ ti atĩ nĩ handũ hanene rĩu rĩ Kamori bei nayo rĩu twĩrĩ ũhoro wa bei tũmenye kana nĩ tũkũra na nĩ sawa Simon K nĩguo bei kũringana na ũguo ũraigua director akiuga nĩma tondũ ona andũ aya twendagĩria nĩ moyo ũrĩa andũ mendagia mĩgũnda no ithuĩ nĩ service mbere na Ngai no ateithagia tũkona baida na ithuĩ tũkona na volume mũno ti margin ta wĩingĩ wa indo iria tũrendia gũkũ tũragĩgwĩta Kithioko kwa Mũthũci phase 1 kama kawaida tũgatinia buroti cia 50 by 100 na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa complain kĩa gitu nĩ itha gĩkorwo kĩka kana kĩnene hanenehe kidogo rĩu thogora ũrĩa tũrendia naguo Simon na nĩ hamwe na title deed ithuĩ thogora ũrĩa tũkũheaga tũkoragwo tũbactĩte maũndũ mothe mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash arĩa twĩtaga cash buyers tũramenderia 100,000 rĩa 30 mũgũnda na title au tũhũre karũhĩ mũgũnda ũhutĩtie bara mũgũnda ũkomeire bara ciringi 130 nĩguo mũgũnda hamwe na title very true nake mũndũ wa installment arĩa tugaga mũndũ abuku na kuma 50 nĩguo arĩkie na mĩeri 6 na kinya mũndũ arĩkia na mĩeri 3 no twaragia kaũndũ Simon nĩguo mũndũ wa installment buyer nĩ 100,000 rĩa 50 igua tĩri mũgũnda na title o ciringi 20 no cio wongererwo karũhĩ kangĩ hau nĩ hega mũno Kamori koguo ndĩkĩmere namba itũ no ĩrĩ ya hũthũ 0715999909 mũndũ ona video ĩno hũra thimũ ĩyo yakwa kana hũrĩre Simon K tũkũhe mabu ũthure na ithuĩ wega witũ nĩ twahũthirie mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda gwitũ o kũrĩa guothe mũndũ arĩ thĩ ĩno ya Mwathani twaranĩria nake nĩ ekwĩgĩra kĩya gĩake na tũhe document ciake tũmũ processre title after mĩeri 2 nĩguo nake oke ake immediately mũndũ wĩ around ũngĩenda gũcera ofici na nĩ twendete andũ magacera ona ũtarĩ na mbia ũkĩhĩtũka Thĩka ingĩra ona andũ nĩ mokaga na magacemania na arata nĩ ũgũka ũcemanie na mũrata waku we nĩoĩ nĩ harĩa atakwĩrĩire koguo ndĩmere twĩ harĩa Thĩka hau he area ĩyo ĩũĩkaine Gatitũ no he stage ĩtagwo Crevas in stage mũndũ okĩte na matatũ igaga igũrwo stage ya Crevas tũriganĩtie na Shell petrol station building nene ĩtagwo Mco Plaza tũrĩ kũu 3rd floor room 302 koguo ndĩmere ndũgetĩkĩre mũgũnda ũyũ kũhĩtũke yes asanteni sana na mwĩ karibu mũno eroreri aitũ na director titherũ nĩ mwĩciragia andũ aya na njĩra nene mũno tondũ na kono kwendia rĩ ta rĩu ti kũndũ kũmwe na kana kũndũ kwĩrĩ rĩngĩ director anetirwo mũgũnda kana ena mũgũnda wake tukamwĩra twendie aca ndingĩenderia andũ mũgũnda ũcio ũguo na nĩ he ũndũ ũmwe ũmeraga atĩ handũ harĩa ũramenderia ta rĩu gũkũ kwaria manũ he mũndũ ũgoka atĩ egwatie agakĩ gũkũ ona korwo niĩ ngũkaga site mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ingĩakĩigĩrĩra ona tiga rĩu nĩ harĩa Jose nĩ Gen Z rĩ rĩu matirĩ bata wa mĩgũnda rĩ na no ũrona no arauga nona nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa na ngwĩraga niĩ maitho maku ũngĩgoka gũkũ ũkore maũndũ marĩa ndakwĩra timo ũkahũrĩra thimũ
na unjire we Simon riu we wi mundu wa maheni tutwiraga uria kuhana ndigitikira gukuhenia ndi ha ni undu waku so muko karibu sana sana director ni ngwenda riu ugitwire ciugo cia mwisho nigetha tucoke riu turikiria very good Simon ri niguo no kwira andu aya itu kwiraga njugaga tu marathimwo niguo na gutire hindi tutamahoyagira niguo nigetha maundu mao magire mihaka yao yararame amen nigetha mahote kuigithia hamwe na ithui niguo na ngwiraga andu aya itu marathimwo ikirathimo kuri ithui very true koguo ni tumahoyagira muno na tukera Ngai amagitire niguo kuma kwi mitino yothe mirimu maundu maria mothe saitani arehaga niguo koguo tukamera mathie na mbere na kurathimwo ni Ngai na maigithie hamwe na tayari na Simon mwaka uyu tukumarehera maundu manene muno wow thank you muno director yes na ni njui Ngai ni agututongoria na ni tukumarehera nake Ngai amahe mbeca niguo twamarehera kindu ri mundu akona ka opportunity kiwa kahota kuoya kia niguo so God bless you so much na ni tumwendete muno mugie na ihinda riega asante